Mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ maminista na anini ao bũrũri-inĩ magĩthũrima tabarĩra cia ũthii wa nambere gũkũ kaunti-inĩ ya Baringo nĩ gwakirwo ndemu 2 cia maĩ na imwe nĩno ya Chemosusu ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Eldama Ravine. The project is at 95% complete, and actually a test has been done for us to see how that water will flow, with the main objective of distribution of water to more than 300,000 citizens, and focusing on almost 5 towns. The water is going to be distributed to Mogotio, some of it is going to Nakuru, of course some of it is supplying the ravine area. Waaki wa ndemu ĩno ũrĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩra na tiga nĩ mũrimũ wa COVID-19 ta ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ĩngĩambĩtie kũguna aikari. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ oigĩte gũgĩkinyĩria mweri wa 3 mwaka ũyũ nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte. We have committed ourselves as a ministry and the contractor to finalize these works by the end of March, so that in the month of April we can be able to now commission this project. This is one of the projects that have been flagged out by the Presidential Delivery Unit, who are actually here with us, as a project that can be commissioned any time immediately after the month of March, and we have 44 of similar projects across the country. Ndemu ĩngĩ ĩrĩ ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ ya Kira Ditch, no waki wayo nĩ ũgũikaranga tondũ ona mũndũ ũrĩa wahetwo kandarathi nĩ agucirie na rĩu thirikari yugĩte ĩkũheana kandarathi ĩngĩ nĩguo waki wayo ũthiĩ na mbere. The challenges are actually we had a few issues to sort out with the KFS on the access to this site, and then we have issues of way leaves with the people. Of course, you know, we have to compensate people once we take their land. We had a few issues with the clearance of some basic things like the master lists in government. Baringo nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwaraga na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, na waki wa ndemu ici nĩ gũtigĩrĩra aikari na mahiũ nĩ magĩa na bũthi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.